Wĩ mwega, njĩtagwo Wandũ wa Mwangi kuma gũkũ wa Mũcene TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũruna wakwa mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩtagwo Niĩ na ngaitwo Joe the Big Boss kuma gũkũ gwa Tempa TV. Nĩ gĩtũmi gĩa gũka gũkũ mũndũ gwĩtwo Joe nĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũyũ witũ haha nĩ kaũndũ andũ aingĩ gĩa kũmamakia mũthenya wa ũmũthĩ, na kaũndũ gaka ndĩrenda kwaria nĩ karĩkũ. Wanakorwo na njĩra ya kwenda gũteithia mũndũ na mũico after mũndũ agĩteithĩka agĩkorwo ena akĩenda gũkungia wara, no initially warĩ na ngoro yake ya gũteithania na handũ hangĩ kĩhihe kĩgwa ngogoyo rĩ ndweke tũiguĩre kuma kwĩ the horse's mouth. Nĩguo. No tanathiĩte rĩ, reke ndĩkĩmahutĩrĩrie hanini o kidogo tu. Mũtumia ũyũ mũrona haha ũguo rĩ, nĩ akorirwo agĩshare rũgano harĩa mwena wake wa Facebook, na arakorwo akĩheana rũgano rwĩna ruo mũno rwa ũrĩa kanitha ĩrendaga kũmũingata nginya gũkũ mũciĩ ũyũ arĩ, na gwĩtahĩra nginya mũgũnda wake kana igai rĩrĩa makĩheirwo nĩ baba wao. Reke tũkorwo tũkĩnyitana nake agĩtũtarĩrie ndeto ĩno yothe, ndeto ĩno ya shararũkũ atũtarĩrie kĩhumo kĩa ndeto ĩno kiumĩte ha. Ũhoro waku mama? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Hannah Waithĩra wa Nathani. Gũkũ tũrĩ no mahe nĩgetha makorwo makĩmenya twĩha. Gũkũ tũrĩ nĩ kĩgumo Kangarĩ, itũra rĩa Mathaithi, kaunti ya Mũrang'a. Gũkũ tũrĩ nĩkuo ũgairũka gũkũ nĩ gwaku gwa kũgũra? Gũkũ tũrĩ nĩkuo njiarĩirwo nĩ aciari akwa, nĩo Nathani Macharia na Ruth Wanjikũ, na rĩu erĩ nĩ mahurũkĩte, no nĩ marĩ na mũgũnda wa ĩka 12. Mũgũnda ũcio nĩ matigĩte magaya na gũkoima wiru na makauga mũgũnda ũcio anake maheo mũndũ ĩka 3 na maheo mũndũ ĩka 3, nao airĩtu maheo mũndũ ĩka 1 na yumĩre lami. Na rĩu mũgũnda ũcio rĩ baba nĩ arutĩte buroti na akahe kanitha wa AIC Mathaithi Church, na rĩrĩa amaheire nĩ acokire nginya akĩmarutĩra title deed, na mũgũnda wake wĩ mũgambo ndwendagio na ndũkomborithagio. No nĩ hakinyĩte handũ andũ acio magatuĩka a kungumania na magatuĩka a gũtũingĩrĩra na magatuĩka a kwĩgaĩra mũgũnda ũcio manyitanĩte na brother ciakwa irĩ 3. Nĩ arĩkũ acio marakungia wara? Nĩ kanitha wa Mathaithi hena chairman nĩwe Paul Kĩnyũrũ Kamau na pastor Reverend Gĩtundu Kamau na treasurer etagwo Johnson Karanja Gakabu. Acio nĩo matuĩkĩte a kũingĩria wara na athuri a kanitha makaingĩria wara makanyitana na anake aitũ na magatuĩka a kũgaya mũgũnda ũcio na magatuĩka harĩa he haitũ airĩtu na magacoka rĩu makauga nĩ maheo nĩ brother yakwa na magacoka rĩu handũ hau nĩ ndahandĩte kinya macani, na rĩrĩa marehire survey nĩ marehire survey na makĩgaya na macani magĩcoka makĩaga. Rĩu kumanagia na handũ hau rĩu nĩ gwatuĩkire gwa kũgĩa na ngũĩ hĩndĩ ciothe na gũtindaga makĩndũmanĩra na magatuĩka rĩu nginya nĩ hũragwo na mahiga na nyũmba igũrũ kwĩna mahiga. Tamba ũtige, hau ũrauga nĩ brother yaku nĩwe waneanire rĩ, nĩho wagaĩirwo we? Harĩa harĩ haitũ ha airĩtu na mũgũnda ũcio wĩ ĩka 12 ithuĩ rĩu twĩ mũico ũyũ, nake ũrĩa ũneanĩte arĩ o mũico ũrĩa ũngĩ. Rĩu oimĩte mũico wa kĩambĩrĩria agoka na gũkũ akaneana akoiga we nĩ amanengerete atĩ nĩ donation. Na rĩrĩa marakorirwo hau maheana ũhoro maraugire atĩ brother yakwa araugire ndĩ mũgũrũki. Nake chairman araugire atĩ ndokire na thĩna mũingĩ mũno makĩndeithia atĩ rĩu nĩ kũhenia ndĩrahenania na atĩ nĩ ndĩramathũkĩria rĩtwa rĩa kanitha. No tondũ Ngai nĩwe wonaga na nĩ kũruta mũgambo wake, nĩ njetereire Ngai arute mũgambo wake tondũ rĩu ithuĩ tũtirĩ na wa gũtũrũĩrĩra tiga Ngai.
Tareke ngũcokia thutha hanini no akorwo ũkiuga atĩ baba wanyu angĩgoka nĩ ihinda rĩake rĩa kũhurũka nĩ akoretwo akĩgaĩra nginya kanitha ũyũ gĩcunjĩ kĩao kĩa mũgũnda na akamũrutithĩria nginya title deed yao. Mũgũnda ũyũ haha ndĩrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũyũ waku marakĩoire nĩ kuongerera mongereire kuma harĩa magaĩirwo kana moire ũrĩa warĩ wao wa mbere-inĩ? Na nyingĩ ndeke ũnyitithanie na kĩũria gĩkĩ, nyingĩ hau moya rĩ, we hihi mũgũnda ũcio woe na title ya mũgũnda ũcio? Mũgũnda wĩ title ĩmwe, no brother ciakwa nĩ mathire magetha survey, magetha survey magĩũka makĩgaya makiuga nĩ hao. Brother ũcio akiuga mũgũnda wothe nĩ wake. No njokire na thutha hanini njuge nĩgetha mũgũnda ũke ũgaywo rĩ, mwaka wa 2020 nĩ twathire igoti-inĩ na tũgĩgĩthiĩ nĩgetha tũkiuge mũgũnda ũrĩa ũrenda ũgaywo. Nĩ hacokire hakĩũrio kana hena mũndũ wĩna kĩgiria. Niĩ nĩ ndoire guoko igũrũ kũringana na ũrĩa mokire haha magĩtua na makiuga mũgũnda no nginya ũgaywo na tũtikũgĩa na njĩra na atĩ tũtigũkinya kanitha-inĩ o ũrĩa mũciari augĩte na wirũ nĩ mahithire. Rĩu naniĩ ngĩkĩmenya rĩu twathiĩ kũrĩa nĩguo tuoririo kana hena mũndũ wĩna kĩgiria mũgũnda ũcio ũgaywo, nĩguo ndoire guoko igũrũ. Ndoya guoko igũrũ ngĩkĩũrio gĩtũmi nĩkĩ, nĩguo ndaheanire ngiuga mũgũnda witũ niĩ ndirĩ na njĩra. Nĩguo jaji ainamĩrĩe karamu akĩũria nĩkĩ kĩratũma andũ acio mage njĩra, magĩcoka makĩũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩna mũndũ ĩka ithatũ nao airĩtu mena mũndũ ĩka ĩmwe, nĩkĩ kĩratũma mũhinyĩrĩrie airĩtu? Nĩguo merirwo mũgũnda ũcio ũthiĩ ũgaywo na umĩre rami na makĩneo mũndũ ĩka yao ĩmwe, na tũkĩrwo twaheo mĩeri 6. Ngĩcoka ngĩoya guoko rĩngĩ nĩguo ndaugire na kũratuĩka mũgũnda ũcio wagaywo rĩ, nyũmba ya aciari nyume thiĩ biũ atĩ nĩ ya mwanake ũrĩa mũnini. Rĩu nĩguo gwatuĩkire jaji akiuga mũgũnda ũcio wagaywo, mũtumia ũcio hau nyũmba ĩyo ya aciari atuĩke wa gũikaraga yo, na tũkĩheo mĩeri 6. Rĩrĩa twaheirwo mĩeri 6 tuoka tũkĩrwo tũcoke tũthondeke draft rĩngĩ. Twacoka gũthondeka draft, anake acio matirĩ matwĩta, no nĩ matwĩtire mũthenya ũmwe twambate Kangarĩ atĩ tũgacaine. Na ithuĩ tũgĩkĩmera tũtirĩ kĩndũ tũngĩcaina tondũ tũtirĩ twaikara thĩ tũcokere draft. Makiuga no nginya tũkĩambate. Niĩ nĩ ndakoretwo ndoima wondi gũkomia mwana. Sister ciakwa 2 nĩ ciathire nginya hau magĩtwarwo kwa survey. Rĩrĩa maingĩririo gwa survey nĩ maregire gũcaina. Kũu nĩkuo mahurumũrĩirwo makĩrumagwo irumi ciothe nĩ mwanake wa kerĩ tondũ nĩ marega gũcaina. Rĩu ndeto ĩgĩkinya hau. Kũrĩ last year mweri wa 6 tũgĩkĩhũrĩrwo thimũ nĩ cibũ akiuga Soro nĩ arenda kũgaya mũgũnda. Rĩu nĩguo sister yakwa ahũrĩrwo akĩmerire rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ twerirwo no nginya tũcokere draft na rĩu nĩ maregete tũcokere draft, nake cibũ akiuga no nginya mũke mũigue ũrĩa Soro arenda kuga. Nĩ twathire kwĩ mweri 30 June, twathiĩ twaikara hau, cibũ ndorĩ oigire nĩwe administrator, nĩwe waririe handũ ha brother yakwa ndarĩ kiugo ona kĩmwe augire. Agĩkiuga mũgũnda no kinya ũgaywo, na niĩ ngĩkĩmwĩra mũgũnda ndũkũgaywo, wiru yambe ĩigĩrĩrwo hau. Anjĩrire ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ndatua kũria kĩũria kĩngĩ akĩnjĩra ndakwĩra hana ũkire, niĩ nĩ niĩ rĩu ndĩroiga. Na akiuga mũgũnda ũcio no nginya ũke ũgaywo, na agĩta survey wetagwo Nyambura, no rĩu nĩ arahurũkire. Survey ũcio akĩrwo mũgũnda ũyũ ndĩrenda ũgoka kũgaya na ũkagaywo mweri 7 wa 7. Rĩu na agĩcoka akiuga no nginya ngatũma borithi kũndũ kũu. Mũgũnda ũcio nĩ gwatuĩkire mweri 7 nĩ yakinya, no na ithuĩ rĩu kumanagia na hau rĩ tũkĩũhingithia. Twaũhingithia rĩ tũgĩthiĩ ha CID magĩtwĩra mũtikanakorwo hau mũgũnda ũcio ũkĩgaywo, tuone ũrĩa megũkorwo magĩka. Rĩu tũtiathire. Magĩgĩũka na thigari nĩ ciokire 2 ikĩrũgamĩrĩra na athuri arĩa metĩtwo nĩ acio a kanitha.
makĩgaya mũgũnda ũcio na makĩrĩkia makĩmunya mũhaka ũrĩa warĩ wa baba athondekete makĩongongerera. Ngĩthiĩ ho ngĩmoria nĩkĩ gĩatũma mũmunye mũhaka wa baba, na hena nginya macani nĩ ũkũmunya, we nĩ wanengerwo gwaku. Ngĩkĩmoria rĩu rĩ, tondũ nĩ mweka ũguo rĩ, makĩnjĩra nĩ ũgũkira Solo nĩ atũnengera mũgũnda. Rĩu gũgĩkinya hau nĩ harĩ na irio, no rĩu kũingĩra hau hakoragwo he thĩna, na magĩcoka magĩkĩra nginya mũhaka ũndũ tũtangĩagarara rĩu na kũrĩa kwa brother yakwa, makiuga nginya ona kũu tũtikanathiĩ. Na rĩu ũyũ nĩ mũndũ mũciaranĩirwo nake ũragwĩka maũndũ maya mothe? Nĩ brother yakwa tũciaranĩirwo othe marĩ atatũ. Na kuoneka mũgũnda waku gĩcunjĩ kĩnene kĩ mwena wa kanitha rĩ, kana kanitha nĩyo yatuĩkire atĩ nĩ yakuoya gĩcunjĩ gĩkĩ rĩ, kanitha mwena wayo ĩkwĩrĩte atĩa we mwenyewe? Matiendaga kũigua ngĩaria ona hanini. Ona hanini, na matiendaga kũnyona. He handũ ũkũgwetete nginya nyũmba yaku igũrũ nĩ tũrona nginya kwĩna mahiga. Nĩa maraikia mahiga maya? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twatinirie thĩ gĩgĩetha njĩra, tondũ njĩra itũ rĩ yagĩrĩire nĩ harĩ na njĩra ya kumĩra Kĩnyarami. Rĩu rĩ, niĩ mwana ũyũ wakwa rĩ nĩ arwaraga mũno confusion na arwaraga ũtukũ. Rĩu koguo rĩ, no nyumĩrire ũguo muoka thiũrũrũke na tũthiaga kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo, na niĩ ũtukũ na ngoragwo ndĩ wiki, mwanake ũyũ nĩ hĩndĩ arokire. Rĩu koguo ngiuga no nginya ingĩetha magĩkiuga atĩ nĩ ndatinia thĩ gĩkĩ yao na no nginya ndĩkĩmarĩhe. Nĩ matũmire borithi gũkũ, borithi nĩgetha itũgĩre, no mbere ĩyo rĩ, nĩgetha matũgĩre na borithi rĩ, nĩ macokire makĩrara makiuga atĩrĩrĩ, na no nginya tũrendaga gũtũma nyanake ciũke imũbamiĩre. Ũtukũ ũcio tũkĩrara tũkĩhũrwo na mahiga. Rĩu nĩ arĩkũ makorirwo makĩruta mĩario ĩyo? Pastor, chairman, treasurer. Pastor wa kanitha ũrĩkũ? Pastor ũyũ wa AIC Mathaithi Church. Arekwĩra atĩa? Marendaga gũtũma nyanake ciũke itũbamiĩre. Tũkĩrara tũkĩhũrwo na mahiga. Ndeto icio ciaumire kanua-inĩ gake? Kaumire kanua-inĩ gake. Na mwahũrwo na mahiga nĩ wathire kũripoti ndeto ĩyo? Nĩ nderire sub chief, ndamwĩra rĩ tũkĩgĩrwo nĩ borithi, na my sister agĩthiĩ akĩrara cero. Tondũ nĩ twatua thĩ gĩkĩ na twatua kũgweta ũndũ ũngĩmanyitithia kana mangĩũka tũikare thĩ twarie rĩ, twĩtagĩrwo borithi. Na mbere ĩyo nĩ mambĩte gwĩtwĩtĩra sub chief, na agĩũka haha agĩtwĩra atĩ nĩ twathũkia thara wa kanitha. Agĩtwĩra nĩ ndĩrenda mũikare thĩ mũnjĩre gũkũ ũrĩa mũikaraga. Nĩ twamũheire rũgano ruothe, tũgĩcoka tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, tondũ nĩ wauga atĩ nĩ twathũkia, nĩ ũthiĩte ho ũkona? Aca niĩ ndikwamba gũthiĩ, nĩ tũrenda ũthiĩ oho ĩ, nĩgetha ũkĩone kũu tũrerwo nĩ tũthũkangĩtie thara ĩ, ũtwĩre nĩ gwitũ kana nĩ gwa kanitha. Agĩtwĩra we ndegũthiĩ, na mũthiĩ wa kana ĩ, mũgoka ĩ twarie ndeto ĩno. Nĩma nĩ twathire ti haraihu, ngĩkua mwana wakwa tũgĩthiĩ na sister ĩno twarĩ nayo gũkũ nĩ December. Twathiĩ rĩ, twaikara thĩ rĩ, twatua kwaria akĩanjĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda. Tũkĩmwĩra ũhoro wa mĩgũnda nĩ tumĩte kũu, wokire mũciĩ ũgĩtwĩra atĩ atĩ nĩ mwathũkia thara wa kanitha. Na ithuĩ tũkĩmwĩra nĩ tũrenda kuona brother ĩyo ĩtagwo kanitha. Agĩtwĩra nĩguo inũkai nĩ ngameta, ningĩ mũgoka wa kana. Kwĩ wa kana rĩ, nĩ twetire nginya sister ĩngĩkoragwo Karatina, rĩu ithuothe tũgĩgĩthiĩ tũrĩ atatũ. Nĩ twathire hau tũgĩikara thaa igĩrĩ, thaa ithatũ, thaa inya nginya thaa ithano. Sub chief ndarĩ ho, andũ acio othe a kanitha matirĩ ho, athuri acio. Nĩguo twamũhũrire tũgĩkĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ watũheire gĩathĩ kĩa Thursday na twĩ haha. Nĩguo twĩrire niĩ rĩ, kwĩna mbacarĩ ndĩraihũrithia ĩ, rĩu koguo ndikũhota gũka, na andũ a kanitha matirĩ manjokeria riboti. Agĩtwĩra inũkai ĩ, ndarĩkia nĩ ngũka mũciĩ. Tũgĩkĩinũka, sister yakwa nĩ rũtha ahetwo harĩa arutaga kĩbarũa, na rĩu akĩona ndangĩhota kũrara rĩngĩ, tondũ ekũhetwo oro mũthenya ũcio. Thaa 10 yakinya akĩhurumuka agĩthiĩ o gwao Karatina. Twanina thikũ ithatũ rĩ,
niguo ndamuhurire ngimuria anjirire andu a kanitha maigire gutire hindi makang'ethanira na iritu muci ucio agitwira thii na mbere na wira riu nona niguo thigiki riu twagituire magicoka riu niguo matugiriire borithi borithi niciokire na igikua sister yakwa na ikimuraria cero muthenya uyu ngithie ngitha ciringi 5,000 ngikomba ndakomba ngithie ngimurutithia muthenya uyu ngigituka no nginya tugakiroka twarie na athuri aya twaroka niguo moigire no nginya tumarihe 50,000 riu ithu ria twetete ungiturugamirira ri ali Aniko brother ya mami niguo riu twariirio tugukiario makiuga ati marenda 50,000 tumarihe thigingi nake mama akimera 50,000 tutingiona uciaci akimera niki kiratuma muhinjiririe andu aya othe makiuma nja makarie nake uciaci niguo aturirie wina mandu aya ni andu a kanitha na nikumahe mumahete kiwanja na niki kiratuma mumuingirire o tugikimura ithu tutire na hinya na riu tutiri handu turekagwo twarie ni andu aya na brother ciakwa tondu ni manyitanire akimakio ni uhoro ucio muno macoka moigire no nginya tumanengere 25,000 ngiri 25 ri na ithu riu tugikiuma nja riu sister no yanyititwo ri riu no eci barua na haria arutaga ni handu gathukuru-ini tweranire riu tuguthie twitikire nigetha wira ndukore magithi makiuga no nginya mbeca icio tumanengere niguo twaingire ithu tukikimera tutingihota thaici tondu riu ri tutire na mbia na tutire na hoti makiuga mbeca no nginya tumanengere niguo turecara Johnson Karanja wa Gakabu augire nyendie mburi ndimane mbia ucio akimuria mburi endio unengerwo mbia agicoka akiuga ni mendie mugunda matunengere mbia akiurio 25,000 mugunda wendio munengerwo mbia magikiuga ni maige na ihenya mbeca kuria mekuruta niguo matwaheirwo twaigire ithuĩ no tucionire mweri wena tukiheo nginya date riu sister yakwa ndiacoka naku riu ihinda ria gucoka niguo mweri 2 wena twi mweri wake wa Mei mweri uyu wa Mei mweri 2 niguo ndahurirwo ngirwo ati ni njetereirwo neane mbia ni ngimera ni ndire mbeca ndetitio uria wetitio niwe mugwitia niguo nderirwo ni muborithi ni ui kwi igoti ngimera ni njui ni kuri igoti ni ui kwi watho ngimera ni njui ni kuri watho na riu ni ri ona kunjitia mbia ni ndire kundu ingihota gwika atia kumurutira riu niguo manjirire ati no mangire ngimera ndire kundu nguthie ndio guku mucii riu ona mwangira ri ni ndiagago riu niguo ndakigeri riu ngirigwo atiri mwana wakwa ndari ndawa thaa ici ndiretha mundu ngingombera mbia ngamugurire ndawa tondu ni anyitagwo ni conversion riu niguo mwanake uyu endagia matumbi agiuka ngikimwira uria gwathie niguo anjurire riu anti tugwika atia ni ngimwira riu ni ndire ndohoti ndagirwo ri ni ugutigwo na mwana riu ngirigwo mwana wakwa mandagirwo ri ngutigira u niguo twaikirie mitandao-ini njoke thutha hanini nĩ tũkĩũĩ mũndũ agĩtwarwo kũrĩa kana agĩkĩnyitwo borithi mũndũ nĩ athiaga akandĩkĩrwo mahĩtia maku nĩ maya na maya na maya sister yaku rĩ athi kũrĩa borithi rĩ andĩkĩirwo mahĩtia marĩkũ gutinia thigingi nĩ akinyirio igoti-inĩ ndari igoti atwarirwo cira watuĩrĩirwo haria Kangari na gũgĩtuĩka riu jaji ari OCS hatiri handu twakiririo twereirwo ro hau hatiri igoti-inĩ mamũtwarire na matiendaga guthii igoti-inĩ tondu matire kinya na title deed na igwa nginya ni hagwitio mbia ici mwagitagio ciambĩrĩirie gwĩtio 50,000 gicoka gĩũka 25,000 no nginya hakorwo hena kindu kirarorwo atiriri damage ona kwagire nguthigingiri yari ya mbia ici kana damage yari gwathire atia gukihuthika githimi kiu kana kiari githimi tu kia maitho ni githimi kia maitho gia thuri ya kanitha na OCS ni ageragia muno uria angitwaririria akaremwo tondu mari na uri muingi muno
na nĩ ndĩratũire Nyĩrĩ, ndoka nĩ mageragia, brother yakwa nĩ okire akĩnjĩra mahe 30,000 njoke kũrĩa ndĩrarĩ, tondũ mendaga kuoya mũgũnda ũyũ. Rĩu nĩ mageretie na njĩra nyingĩ makaremwo. Rĩu nĩkĩo mena ũru mũingĩ ũũ, tondũ niĩ nĩ ndamaremire. Mangeragia na njĩra nyingĩ magatũmana ũũ gũkarema. Rĩu thĩna ũkagĩra tondũ ndirĩ ũndũ wa mũndũ njiguaga na ndirĩ na mũndũ njaragia nake. Rĩu nĩ mageragia mũno makaremwo. Rĩu nĩ methaga ũrĩa mangĩnyonera kaũndũ, tondũ ona ta rĩu nginya nĩ kũndũ gũkoragwo na guoya biũ, gũgakinya nginya thaa 10 rĩu niĩ nĩ kũingĩra nyingĩraga nyũmba ngehingĩra ona ũngĩnjĩta ndingiuma, tondũ nĩ handũ gũkoragwo nginya na threaten, tondũ sister yakwa he hĩndĩ mwerĩtwo nĩ ekũragwo. Rĩu ũcio nĩwona ekũraihu. Rĩu nake ũyũ oka-rĩ nderĩ kwenda kuonwo, na nĩkĩo rĩu mamũikirie cero, nĩgetha tũkendagĩrio guoya. Ũgeretie gwetha ũteithio gwa cibũ ũkarema, ũgathiĩ kwa OCS ũkarema. Thaa ici ũngĩenda ũteithio ũrĩkũ gwa kahinda gaka? Rĩu niĩ no nyende tu ũrĩa ingĩteithĩka, ngĩe na wakiri, cira ũyũ tũcire, na rĩu niĩ ndirĩ na hinya wa mbia atĩ nĩ ngũhota kũrĩha wakiri, nĩgetha mũgũnda ũyũ-rĩ tũikare thĩ na brother ciakwa na sister ciakwa, nĩgetha tũcirĩre ũhoro wa mũgũnda ũyũ, tũgaĩrwo ũrĩa mũgũnda wagaĩtwo, na kanitha macoke moige nĩ akaigana thĩinĩ wa mũciĩ witũ, tondũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ 6-rĩ, na nĩ macokire magĩũka makĩingĩrio ho-rĩ na makĩnengerwo-rĩ, rĩu hau nĩho ndĩrenda ndeithĩke mũno, nĩgetha amenye nĩ akaigana, na nĩo moigaga mũciĩ ũyũ na matirekaga ona hanini tũkorwo tũkĩaranĩria na brother citũ. Kanitha nĩ kũheo mahetwo kĩwanja, magacoka nĩo marenda rĩu kũingata airĩtu arĩa maciaranĩirwo. Tondũ rĩu nĩwona na nĩo marehire borithi gũkũ mũciĩ, na nĩo matũnyitithirie, na nĩo marenda rĩu ningĩ tũmanengere mbia, matwagithĩtie thayũ biũ. Gũtirĩ thayũ tũkoragwo naguo. Na reke ngũcokie handũ kando kidogo, kũndũ kũingĩ, kũndũ kanitha ĩhetwo kĩwanja-rĩ, mũciĩ ũcio nĩ ũkoragwo rĩmwe ũgĩtumũkĩra kanitha ũrĩa, kana mathiaga gũkĩgocera kũu. Ndũgũ yanyu na kanitha mbere yahanaga atĩ nĩkuo mũrathiaga, service yanyu nĩkuo mũrathiaga gũgĩciriki kana? Kanitha ũrĩa nĩguo ndereirwo kuma ndĩ mwana. 2004 nĩguo ndathire Karatina, ndĩracoka 2019. Ndacoka nĩ ndathire ho mĩeri 8. Ndarora ũrĩa wothe kũrathiĩ-rĩ, ngĩona rĩu niĩ nĩ ndaremwo, ngĩona rĩu tũtirahota gũcirikiana nao. Nĩguo ndoimire kanitha ũcio ngĩthiĩ kanitha wa PCA. Ona ndioririo wauma nĩkĩ kana wathire kũ nginya ũmũthĩ. No ndoka-rĩ, athuri a kanitha nĩ mokire na ciringi 2,000 atĩ nĩ kũnyamũkĩra manyamũkĩra kanitha-inĩ. Ngĩcoka mwana wakwa nĩ arwarire, atumia magĩũka na ciringi 5,000. Rĩu hau nĩho ndĩracokire kũmenya, tondũ chairman nĩ araugire atĩ nĩ mandeithirie mũno, ndokire ndĩna thĩna mũingĩ biũ atĩ makĩndeithia. Niĩ kĩndũ gĩa kanitha ũrĩa no ciringi 7,000 tu hũthĩrĩte cia kanitha ũrĩa. Rĩu gũkoneka kwoguo marĩ na wara makungagia, nĩgetha moke gũkũ marore kana nĩ ngũkĩgũagũa. Ndũgũ yaku we na brother ciaku-rĩ, mbere-inĩ yahanaga atĩa? Twaciarirwo twendanĩte, tũkarerana twendanĩte, na rĩrĩa macokire kũgarũrũka nĩ kuma rĩrĩa kanitha yanjiri kũmera nĩ marenda mũgũnda, nao makĩnyitana na magĩtuĩka a kũgarũrũka na magĩtuĩka a gũtũtiganĩria. Koguo kanitha yambia kũingĩra nĩrĩo ndũgũ yanyu yakuire kaimana. Ndũgũ ĩgĩkua na ĩgĩthira, na gũtirĩ mwanake ũngĩnjarĩria, gũtirĩ mwanake ũngĩenda kũnyona, ona gũtirĩ mwanake ũngĩũka mũciĩ ũyũ.
riu no monire makoragwo na andu a kanitha riu athuri acio magithie maundu mothe ri na nigetha mugunda uyu utuke ni wa gayo ri magarurire na kanitha makiutua ugitwo wa Soro na makimutua administrator riu ithu tugitwo gwa cibu ri maundu mothe ni magarurite no gutire handu turi twaikara thi tugacaina na tutire office turi twaingira tugacaina no mugunda thaici ni mugae no getwo wa Soro na agatugaira no ni ndirenda kumenya ni office iriku yo twaikarire thi tugicaina tukiuga ati ni twetikira na kanitha iheo handu haha mbere-inĩ ĩyo nĩ mũrĩ mwakorwo mũthogothanĩte na brother ciaku hihi? Tutire twathogothana thina wokire o mugunda riria kanitha yatuikire ni irenda mugunda ona tutire tuorotana na bae kanitha kuga ni irenda mugunda ni kuona onire haha kiharo kiria maheirwo ni baba wanyu atanathie ni kinini kana ni gukiongerera maenda gukiongerera mukia gukiguana makiuga reke tugiarie na brother ciaku kana gwathire ati matire matwita magatwira undu ithu no kuigua twiguire ati ni maraheo kiwanja ni brother yakwa na mwaka wa last year kwi mweri wa June ni ndathire hare kanitha-ini ngithie kou festival ngikora athuri acio othe nginya pastor ngimoria ngikemera ni ndoka makinjira ni manjui niguo manjuririe ndakimwerire riu ri ni ndoka haha ndiraigua ndina gathina na ni ndirenda ngikamenye wega ngikemera riu ri mugunda uyu ni kuheo mwaheirwo kana ni kwenderio makemba magikira chairman akiuga ni kuheo ngikimoria mugunda uyu ri mwaheo ri ni mwaheirwo title D magikira o chairman akiuga title D ni turi ngikimera ni gitumi kia njuke haha ashirika ni marathumbura muno ni gutinda makinjira ati mugunda witu ati ni marenda mugunda wao ni marutite mbia na makerwo mugunda ni marenderio na riu matuire metereire na matirawo ngimera riu niguo ndakimera ni gitumi kia njuke haha ni kiu ni getha ashirika matigae gutinda magithumbura tondu ni ndikimeraga ndi uhoro wa kundu murenderio kana muraheo nao makiuga na mugambo munene ithu tutire na mugunda wanyu turi naguo na gutire handu ona haturi twaikara thi tukaria uhoro wa mugunda wanyu na ni tuiganirite na haria twaheirwo ngikimera niguo na sirikari tondu ni mokite muna makanjuria ri kae kuragithia atia niguo manjuririe no ngikimera no makinjira thi umwite nake ucio ndathie ndamwita ri anjirire wende guka ngikimuria niki na ni ngwendaga anjeria unjuragia tugacokerio hau ni athuri a kanitha na ni kundi anjirire ni undu wa tumaundu tutiganu ndiguka ni ngigicoka kanitha ngimakora ngimwira auga ndeguka niguo nderirwo ume uthie icio ni bara cia kimucii ngeinuka thutha wa wiki igiri niguo mugunda wokire kugayo na nio magaithagia na nio marugamite kou hirire-ini nigetha mugunda ugayo na wagayo magiuka makimunya gitingi thata ici na makithecerera riu haria makinengerwo he thinema ndironete na ndiuka ni pastor arakorirwo akiuga ati mwina thiri ni thiri uriku ucio mwina guo thiri ucio niguo turerwo wa ciringi 24 icio ugutaragirio kiuga ati ni mwathukirie thigiki na iguo sister yaku anyitirwo giki icio riu kio arauga ati twina thiri wao uguo ucio niguo thiri ria ndiraigua akiuga ati mutirenda kuriha thiri ucio nikio makinyitire mugunda no thiri ucio mugunda wari oho mbere koguo tikio gitumite menyitire mugunda no riu ri mugunda ucio nginya ni mekirite fence no matire kinya title D na gutire handu turi twaikara thi tugacainanira nao riu ni turenda tumenye atiriri taito iha twaikarire ha nigetha manengerwo na mekire fence ni ndiri ndona mugunda munengeretwo either ni kwenderio kana ni kuheo ri na mutire na taito D ri ni ruthigenge rwikiritwo rwaki koguo tugitua gukioya ciugo icio uone ikianza kuhesabu imeanza okay tukioya ciugo ciaku ri ni ati thiri uyu sister yaku gwatuika mwina guo wa ngiri 24 ici mwakirirwo murute ni ati
nĩ moete mũgũnda mbere-inĩ mũgũnda nĩ moete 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 last year June mweri wa mũgwanja mweri mũgwanja nĩguo moire mũgũnda ũcio nĩguo Ĩĩ. koguo inyuĩ hatirĩ thirĩ mwĩnaguo tiga ũguo marakiuga atĩ damage ĩyo yathigithia gũtirĩ thirĩ twĩnaguo na gũtirĩ handũ tũrĩ twaikara thĩ nĩgetha gwĩtũke atĩ kwĩna mbeca tũngĩkorwo tũgĩka ũrĩa na rĩu rĩ mũgũnda ũrĩa menakuo rĩ nĩ gwa kũheo koguo tũtirĩ thirĩ twĩnaguo no nĩ marekiuga rĩu niĩ nĩ mandeithirie na nĩ ngwenda manjĩre kĩrĩa mandeithirie nakĩo nĩgetha ndĩkĩmacokerie tondũ nake brother yakwa araugire ndĩ mũgũrũki ũrĩa tũciaranĩirwo araugire ndĩ mũgũrũki na niĩ ndĩrenda mũthime rĩu mũndũ arĩa thibitarĩ mũthime nĩgetha nyoneke kana ndĩ mũgũrũki na rĩu gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkĩ kĩragucanĩria ũũ nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa nĩ moete gĩcunjĩ gĩa ploti ta 2 na makamunya macani marĩa handĩire mwana ũyũ wakwa na macani macio rĩ nĩ andũ hoete mbia ũhande hande magĩcoka makĩmunywo ngetha mũndũ wa kũnĩmĩra magĩragwo kũndũ kũraihu biũ transport gũthiĩ na mũndũ ũcio akĩrehe macani macio o rĩũka andĩhagia ciringi 500 na nĩ andeheire maita 6 ngĩũka ngĩandĩka mũndũ wa gũcimba na wa kũhanda na rĩu ithaa rĩrĩ no icani rĩmwe rĩtigarĩtio na rĩu we tondũ nĩ magĩgũtwarire we nĩ wamatwarire tondũ nĩ wamatwarire rĩngĩ gwa cibũ rĩngĩ nĩ gũgĩkonya macani maku rĩu ndingĩhota tondũ handũ hothe ndathiĩ gwa cibũ rĩ ngoragwo mĩhingo harĩa hothe ndathiĩ rĩ ngoragwo mĩhingo tondũ na 2019 no ndakoretwo nĩ brother yakwa agoka gũtema mũtĩ haha nja na akĩnjĩra no nginya ũtemwo tondũ nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa ũjokete wahandĩte nĩ ndathire gwa cibũ na ngĩandĩkithia maũndũ macio mothe na gũgĩtuĩka nĩ megwĩtwo ningĩ gũkagĩa andũ matietirwo hatirĩ handũ thiaga hagathiĩ na mbere hakinyaga hau rĩu niĩ na njĩkagwo maũndũ ngirĩte ũguo tondũ ndikĩrĩ na hinya na ndingĩkĩhota kũruta kĩndũ atĩ nĩgetha rĩu maũndũ makwa mathiĩ na mbere koguo macani maku makonywo ndone ũteithio thigĩngĩ yao yathũkio nĩ nginya borithi ciroka nginya na bunjo one kaũndũ kangĩkĩka twĩtagĩrwo borithi no mangĩmwĩka kaũndũ tũngĩthiĩ ona twĩtane ona gũtikũrũkagwo no kao nĩ mekwenda kũrĩhwo tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta tukiona kũrĩkĩrĩria tondũ ona nginya he mĩtambo itũ nĩ ikĩonire kwĩna nduma ĩrabehave funny na gĩtĩo kĩnene no twende haha gũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ kanitha nĩwe ũkiuga ũkũrire kuma wĩ mũnini na nĩkĩo nginya baba wanyu akĩmarathimire akĩmahe mũgũnda ciana ici ingĩ mũgĩciaranĩirwo nacio no gũcitungataga nginya thaa ici kana twĩ ma sisters gũtirĩ wĩ gũkũ no niĩ anake erĩ nĩo makoragwo kuo ũcio ũramanengera rĩ nĩ nyonaga mũtumia wake agĩthiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthiaga koguo no ũcio ũcio ũramanengera rĩ nowe mathiaga no tu koguo airĩtu ona othe matithiaga ningĩ kũringana na maũndũ marĩa twĩkagwo rĩ nĩ ũkũremwo gũthiĩ gũcirikiana na andũ acio tondũ tũkoragwo na maruo maingĩ mũno na kwagagio nĩ gũtwagagia matwagagia mũno rĩu nĩwona rĩu andũ marakwagagia ndũngĩhota gũthiĩ kũnyitanĩra nao ũhoro wa Ngai rĩu hagakorwo nĩ haritũ mũno na tondũ kanitha itũũra ĩkoragwo ya ngwatanĩro ĩyo mũrarĩrĩtie atĩa na society ĩno yothe kana andũ a itũũra yani andũ a itũũra na nĩ magĩthiaga kanitha kũu amwe nĩ arata a kanitha amwe nĩ arata aku mũrarĩrĩtie atĩa no hatirĩ tondũ nĩ ta makoragwo mwena wa andũ acio ũngĩoneka ũkĩaria na niĩ mũndũ ũcio ũcokaga ũkona rĩu nĩ ahana ta gũtenga na rĩu mũndũ ũngĩkona mũndũ agĩũka gwakwa okaga agakũrangia ciũria nĩgetha ũcokie ũkamenya ũcio nĩ gũtũmwo atũmĩtwo rĩu niĩ ngĩona kaba gwĩkiragĩra tondũ ndũngĩmenya kĩrĩa matũmagwo nĩgetha mamenye harĩa nginyĩte rĩu koguo itũũra ngoragwo ngirĩte o ũguo no konaga andũ marakenio nĩwe tondũ njikarĩte njiguaga ndeto ciakwa ikiario
Riu nani ngimenya riu ndikire na murata wakwa no Mwathani Jesu niwe ndoragira mathina makwa mothe. Riu no kiriro kiu nikio twiha muthenya wa umuthi twoka nigetha tuone kana ni njui ni uguteithika na platform ici citu. Riu ngwenda ukiaririe no aririe nginya deputy president uria witagwo Rigathi wa Gachagua umwire ni ati ungienda uteithio waku ukwenda na ukwenda uteithio hana atia wakwa kana wa mwana wothe no waku wothe no waku. Rigathi wa Gachagua ndimwite Vice President Rigathi Deputy President Rigathi wa Gachagua njitagwo Hannah Waithira wa Nathani kuma Murang'a. Ndina thina muingi wa kuhinyiririka ni undu wa mugunda wakwa gutunywo ni andu a kanitha witagwo AIC Kigumo Kangari itura ritagwo ria Mathaithi. Ndagukaira unjigue tu nigetha njiririrwo nduike wa kunengerwo indo igai riakwa riria ndatigirwo ni aciari. Ndina thina wa nginya mwana wakwa ni disability. Mwana ucio ni nemetwo nginya ni guthondekithia o muthenya anyuaga ndawa cia ciringi 300 na ndangiaga kunyua na ndire wira ndire na mundeithie njetagirira mundu ungiuma na njira oke andeithie. Kinyona gia kuria rimwe ni gikoragwo githina. Riu ndaguthaitha uhutio ni tha cia Ngai undeithirie mwana wakwa o undu umwe nani. Na riu hena undu ungienda hihi athondeke wa itura riri tondu mathina manyu ndirakiona ta mugiteithagio ni aria mabatie kumuteithia kwambia haria he cibu nginya he borithi. Itura riri ni ndirenda rithondekwo tondu ria rutie kuma nyumba 10 gutiri handu hakoragwo hena njira. Mundu tani itari na hinya ona ndageria guthie ha ni guothe gukaga unduma. Mandaguthaitha tu undeithie. Ni njui ni twakiaria ciugo icio ciothe na twagitaririe uria wothe kurathie na mbere mamo. No nyende tukirikia waririe mundu wi hau mundu ungienda no uga ngina haria itina ciaku cia cai cirakiri hatikiri atigarite o kimwe tu. Koguo ni kuonania ndukiri na handu ati ugietereire rucio ati uthie wendie kindu hau. Tariria mundu wi haha mundu ungiuga reke akugurire gacukari ko muthi reke akugurire ndawa cia mwana no akiuga ahuthiraga ndawa cia 300 o muthenya na no akiugua ndurakiroka ati handu gibarua. Tariria mundu wi hau angienda guikiria onko kugurire kamugate mundu angikiuga ndi ndagitari no thondeke mwana ndina tamoriria mundu ni uratwirorera biete o kumugeithia tu mutaririe uguo. Uga ritwa riaku mutaririe uguo. Maritwa makwa ni Hannah Waithira. Ni ndirahoya uteithio mundu ungiigua tu no ahutio ni tha cia Ngai agurire ongoro ni ndawa uteithio wa irio ndire wira ni ndirahoya tu uteithio na namba yakwa ni 0725 071 021. Mundu ungihutio ni tha cia Ngai tu namba yakwa niyo. Mundu ngitwo guikiria kindu ritwe kurehe ririko Hannah Macharia. Ru ni kurehe reke mamu twihoke Ngai ni agutema njira aria hatonekaga hatari na njira na mwisho wa mundu ri hau niho Ngai okaga egocithie na Ngai akoragwo Ngai ekite na riria atekite undu wothe tuigaga mbere-ini yake tondu ni mwene uhoti na mwene hinya. Maundu mothe ni mekwagira tuturagio ni mwihoko. Tugukorwo
tukirora uria gugwiteithika mamu tukigeria njira ciothe na kuma guku kwa Temple TV na Mucene TV tukauga ni ngatho ni inyuĩ mwagitwirorera tunyitirĩre mamu uyu niguo nake rucio ri akihote nake gwicokia gikeno giake ningigitwo Joe the big boss ni ngatho nani kuma uko kwa Mucene TV ngagitwo Wandua wa Mwangi hane ngwiraga uyu niguo mwihoko wa ruriri turegane thinema wengi iguka mam mere ciugo ciaku cia muthia Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na nĩ ndakena mũno nĩ ũguo arehe ndungata ciake haha nĩgetha Ngai eyonanie nĩ njetereire guoko kwa Ngai thank you mũno